hau tu marakara make mamwerekeire amaithori maria Karangũ na Nderia Karangũ atumaga fake maica itaikaraga eci nie ne njũĩ nije ndũngĩnjĩra niĩ fĩkaga maica ngatũma nginya hĩtanagie na andũ na gũkũ ngĩgeria kũfĩki maica tondũ nĩ igũrũ tu rĩcia mama igũrũ rĩa ciana ici ciakwa nĩma ruo rũrĩa ngeragĩra na nyũmba nake Ngai mathakareke athiĩ hanene atamũrĩhĩtie wanjĩrire thĩna wakwa nawe atĩ nĩndarigiririe ũheo mbeca cia mathiko na ngĩgũkirĩra mbeca cia mathiko ũgũrũkaga we mamũthuri guo nonsense tiwe waugire ũguo we kũgucagia bagi atĩ nĩndagiririe ciana ciaku iheo kĩhoto gĩacio kũgucagia bagi Karangũ mbeca nĩndakũhũrire thimũ ngiuga Judy aheo mbeca icio ciothe na ngĩmũhũrĩra thimũ ngiuga aheo mbeca icio ciothe kũgucagia bagi Karangũ tũtige maheni nĩ twahĩtanĩire gũkũrĩ nĩ ndĩrakwandĩka na mũtumia agũkũhinyĩrĩria rĩrĩa ndakũhũrĩre thimũ rĩu ũgĩtiga kũmũhinyĩrĩria wenda twahĩtanĩire hĩndĩ ĩyo ndakwĩra mũtumia aku nĩarehe macaka akĩnjĩra nĩ ũramũhinyĩrĩria wathire ũkĩmwĩra atĩ ena ndũgũ na mekanika hau nĩho twahĩtanĩire nawe anyway icio tiho icio tũrehete gũkũ hau nĩho twahĩtanĩire nawe tiga kũrehe maũndũ ma maheni atĩ ndiaheirwo mbeca wenda mũrareheirwo mũcene haha mũthenya ũngĩ nĩ mũndũ mũkaũthũirie oro ũguo tũhũ marauga ũrĩa hinyĩrĩirie bamĩrĩ yakwa na ciana ciakwa nĩ iraragĩra ngĩkira niĩ ta mũndũ niĩ mũndũ ũtarĩ hakiri hotaga gwĩkĩra ngari maguta athiĩ agateithia andũ no ngatiga atĩ ciana ciakwa ikĩrarĩra mũthenya ũmwe kĩrĩa mũhandaga no mũkagetha nĩ njiguaga ruo rũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩranĩkwo Ana mlikuwaga mana confuse mimi na mimi nataka maneno ambayo nasema hamatafurahisha watu wengi. Karangũ wa Muraya, tafadhali nimesikia mke wako anachagiwa TikTok na hiyo maneno haikufurahishi. Baka wewe manaongea na watu na huko kuhakikisha ya kwamba hachagiwi TikTok. It is very embarrassing to your friends to see your wife anachangiwa simu na nikio wina gishonoko kigi muno ati mukagwo ni arashangirwo. Karangũ, if ulisaidia kwako ama kama ulipanga kwako hatungekuwa hapa. You are not the only man to have two wives, lakini because you are a stupid man who has two wives, wewe unafanya kazi ya ujiga, ndio maana watu wanachangia bibi yako. Na ithue wera witu ni gutaithia tutigwitikira tuone mwiretu ucio agikua. We ukienda kumuragira nyumba hatutakubali upeleke watu wengine rehabilitation na wako anakufia kwa nyumba na rehabilitation. Hatutakubali uuze masimu na wako unamwambia hata asigie online, asikuwe na simu, anadhimu iria enayo hata haiwezi ataingia Facebook. Karangũ wa Muraya, kasi akina Lady Jacqueline, akina Githaiga, akina Ese, si kukuaibisha. Kasi yetu ni kuokoa maisha ya huyu mwanamke ilikuwa hatarini. Hii ni mara ya pili your wife is coming to us. Karangũ wa Muraya and the fellow artist wa Kikuyu, na nĩngwenda kumwĩra ũguo hinga ici, hakuna Karangũ mutadefend. Dada Sara ulikuwa hapo mkilia jana na Karangũ kwa live yake. You are the first person who told me bibi ya Karangũ atajiwa na stress na depression. The first person, the first recording ya Tata Ese na dada na bibi yake. You are the first person who called me to give me that recording. Wewe ndio uliniambia Githaiga ongea hii maneno ama itaumana. Mwahe ngiri 20 mugathie ati mwathi kulira hau. Can you tell Karangũ kabla wanse kulialia hapo mkidanganywa mama wa Kikuyu tondu niguo mama kuagira mutwe? Can you tell them wewe ndio ulikuwaga the whistleblower? Can you tell them? So Kora, I already have the information. Yani baka mnatuma watu ati wakuje, ati waharibu michango, ati asipate kitu. Nginya kale ngiri 20 na ole murari nake. Even your colleagues wamewaruka. Gutingituika ati murere agwo mbeca, mutumia uri ongidaga ataithike na muthuri ucio ndamuheaga mbia na ni muwi wega ndamuheaga mbia. Those artists akina dada Sara, akina Shokora ambao mnafanya kazi ate kusabotage mchango ya Trisa ndio muweze kuweka ego ya huyu huku. That is wrong. Na rekidi mwire Ngai alio gitiini. Dada Sara, Mungu ako kwa kiti. Mungu ako kwa kiti dada Sara. Ngai alio gitiini. Ti Karangũ kuigite alio ri dada ni ithue tukuigite alio ri dada. Shokora we kwanza ni upcoming. Ni keki oru na inyuke muri agwo. Kidika uga na thutha. Guys, ladies and gentlemen, Karangũ, kasi yetu hatutaki kukuaibisa.
ungetengeneza kwako, hatungekuwa hapa. Hii ni mara ya pili ama mara ya tatu we are having the same case. Hatungekuwa hapa. Na Lakide Mwire, hata inbox yangu imejaa watu wanasema Githaiga tusaidie, we are ready, we are willing. If that inawauma, poreni. Ona negwite mushagoshio gwakwa. Ikuje kwangu, mukuje muharibu kwangu. Tukiona no wina nyenene, tukuje muharibu kwangu. Murashira mundu mina shokura. Na girisho mara hagado giriko migiri 20. Surely hata tusichangie Trisa. Karago unataka kwevio. Yaani wewe unatakaga mchango kwako, lakini kwa wenyewe hutaki bibi yako ashagiwe. Unajua tunaweza sema hata wewe hutashaga tena. Unajua tunaweza sema hivyo. Na tuge uguo. Tondu ndugituraga uteithagia andu ukamera turamateithia maume mathina-ini na wakutigite thina-ini. No tondu hena kindu muriagira hari micango iyo ri, nikio murona nginya cia kuhaka andu ri. Tondu wena kindu muriagira ri, mbeca cia mami witu ri, ile maturaga macangaga ri, nikio mwena kanu uguo, nikio mwena kiburi uguo, nikio murenda uria ungi athinike. Ndari uguo na ndauga thaa ici na ndauga ni ngurakaria andu aingi. Trisa tutamsaidia. Tukumutaithia. Today we are making sure Trisa amesaidika. Wenda guturaga turagai. Mwenda kumia mumie. Mwenda guthuguma muthugume. Mwenda kuhakana muhakane. Mwenda kuruta iremba ni ciaurwo. Ona itiramutaithia mitwe mwihinga mumefisha madhambi kwa hizo viremba. Munajifanya hapa mkiita Mungu mashetani. Ona Ngai ndarakiconoka muno tondu muturaga mumuconorithagia. Mumwitaga mukiriraga na riria ringi muratesa nginya ciana cianyu iria muciarite. Ciana iria ciomire maru-ini manyu. And I told Karango last time, the reason why nilingia story ya brother yako, your brother aliokotwa akitaka kujua. Hata mina, there is no way you are very famous solving people's problems na kwako nyumbani watu wako wanateseka, bibi yako hana simu, umeambia bibi yako asingie online, brother yako alikuja hapa live akasema brother yangu aliniambia nisingie online. How comes they have the same story? Ndenda kumuria tiriri. Ni murakionire Karangu. Ginya Karangu mutariban. Na ikuno riake kiongo. Onake na mundu wake. Na ndiramwira reke ndimwire atumia. Mwaga kurumirira majukumu maria ndimwiraga. Mwaga kumenya ati handu hau hetwo ni golden chance uhuthire wega ati tondu we ni wahikire ni gutinda ugithigitha muthuri. Ndiramwirire mundu waku muriumaga nake ndai-ini. Mwoka rire mwaka ngorofari hagoka wa guikarira. Yo gatigwo we jana ciana ciaku ukiria thina. Na ati mundu ucio ore ciate ni akuria thina ringi. No reciria muhiki uria ugoka mwenyitirira ni akurekia. Niwe muhiki oka kwanja kuria kindu complete. Okariria muthurie na mbeca, okariria muthurie na ngari ndungundu. Oguo kirietia ni kianeago. Na mutumia ucio ndimwira ni mundu we kubemberetha wendo. Ni undu ni oi hari akora uria hahana ni handu haimbiriru. No we riria wahikire kundu gutari kindu